Ngatho ni undu wa gucoka. Caro auga ciaigana ni ciaigana na ndaguthie na mbere kwihitha na kwaga kuonia uria endete wendo makiria age kumuposti ati niguo amukenie. Karagu'S is celebrating his birthday na we mwene ni agukoretwo akiingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria celebrating himself muthenya uyu agiciarirwo, na niho Caro mwena wake wa social media agikorwo akiingira na kuonia uria kiendete wendo muingi muno. No kuona Karagu'S ni agikorwo agitiga page yake ri wazi andu ni makorwo magithie na mbere na kumwendera a happy birthday. On your birthday, I want to remind you that you're capable of amazing things. Here is to another year of pursuing your passion and living life to the fullest. Enjoy, Karagu'S. Na agikorwo agiikia tu emoji twa mahua na ka emoji ka wendo ikire ndumiriri iria Caro agikorwo akiandikira Karagu'S na nginyagia korwo akimutag muthenya uyu Karagu'S ara celebrate muthenya wake wa guciarwo. Karagu has responded kuri Caro by kulike ndumiriri ya Caro na kuona ndungi comment hari posti cia Caro gutire mundu wahota kwaria na njira o yothe iguru rigi posti iyo Caro akorwo agipost ba celebs maigana ona ta wahua kareithi ni makorwo makionia Caro wendo ni undu wa ucamba wake kwendithiria Karagu a happy birthday. Orele icanjama cia wendo wao irathi na mbere gugitheremio guku nenda-ini cia ukinyanirio, na ithue mwena uyu ungi tukendithiria Karagu'S muthenya mwega wa guciarwo. Happy birthday despite all. Na agithie na mbere na kugia hinya na kuhona kuona nduku nini hituku arakiri kuria thibitari akiamukira urigitini gucitenderithia makiria hau. Ndaciaria utoria cia nginyara tucemanie na wa next one.